And then thiko imwe thutha wa mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna gukumithia itua ria kanju nene ya kiama kiu kumuhamurithia kuma gicuro-ini giake ta mwandiki munene wa kiama. Uteti uria urigicĩirie kuhamurithio gwake ni uthire na mbere kunyitithio thinga umuthi kuria gikundi kia abunge a kiama giki manyitanĩire na aruna wa UDA rungu rwa thirikari ya urumwe gatagati ga kiama kia ODM na UDA gutugiria kuhamurithio gwa Sifuna. Sasa wacha niwaambie kwa nini tunakufa na Daktari Oburu Odinga, kwa sababu yeye ndio pila ya kushikanisha hizo makabila zote mpaka Western. Hao ndio watasikia yeye. Mtu mwingine atayanda huko watakwambia wacha sisi tuende kwa meza na William, wacha sisi tuende kwa. Sasa hiyo ni mchanganyiko gani tutakuwa naye? Si nyinyi ndio watu wangapi wanasema Dr. Oburu Odinga ndiyo kiongozi ya chama kikubwa zaidi ya ODM. Abunge amahinyĩrĩirie Daktari Oburu Odinga niwe mũtongoria wa kiama kia ODM na arĩ na hinya wothe wa gĩturwa kĩu kũringana na gatiba ya kiama, na niwe mehokeire gũgatongoria mĩario ya gwetha ũrũmwe na President William Ruto mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Noguo no nginya mũtongoria wothe ũrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ amũtĩe na arũmĩrĩre mwerekera wa kiama. Rafiki yangu Babu naona yuko huko, alikuwa anasema this was a long con. Kama ilikuwa long con, mimi huko siko, and I am sure Baba does not want to wake up there. The most democratic party is ODM. Lakini you must operate within the party lines and party structure. Wengine, if you go beyond the bounds of genuine maturity and you start abusing those who have made the party to be where it is, then you have no business being in that party. Harĩ ndũmĩrĩri yake Sifuna arakuruhanirie kuhamurithio gwake kuma ODM na njama ya President William Ruto kwĩgwatĩra kĩama gĩkĩ. Mũrũgamo ũrĩa ũrahũrirwo njeki nĩ kĩhĩri kĩa atongoria anene kĩama-inĩ gĩkĩ na arĩa marũgamĩte na Sifuna. Ũmũthĩ abunge makĩmoria kũrongoreria kũhonia mathĩna ma kĩama kĩao hatarĩ gũkuruhania President na mathĩna marĩa maragerera. Watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Kila mwanaume achunge boma yake. Sisi tumekaribisha wana ODM katika chama cha UDA, ishara ya kwamba ndio hii leo. Atongoria no mahũthĩrire kĩgomano gĩkĩ gũkĩrĩra ũrĩa warĩ President wa tene Uhuru Kenyatta makiuga akoretwo arĩ ũmwe wa arĩa maracũngĩrĩria ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM na matirĩ na mũbango wothe wa kũmũrũmĩrĩra kuona nĩ aremirwo kũmahotithia kũhotana gĩthurano kĩhĩtũku rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Gũkũ nginya morotete mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Winnie Odinga. Kitu ninataka kuambia, kwanza Uhuru Muigai Kenyatta, Azimio sisi kama ODM tunapanga kutoka. Tushafanya NEC, tumefanya hiyo decision. The process to come out of Azimio has started. Azimio bila ODM is dead. Na pia mimi nataka kuomba familia. Jameni, huyu ni ndugu yenu, huyu ndio baba yenu, mmebaki naye. Hamna mwingine. Msituchanganye pia familia. Msituchanganye. Msituchukue hivi hivi bwana. Hey! I want to ask you, Winnie Odinga, please. You are our child. And we'll protect you, baby. We will. You are part of us. You are in this. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Igatũrũka ũhoro wa bunge amahinyĩrĩirie mũrũgamo wa ũrĩ thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ ka UDA na ODM, na mũbango wao mũnene rĩu nĩ kwĩharĩria wega nĩguo gũkaiũkia ũhotani iturwa-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.